Rĩrarĩ igongona rĩa kũharĩrĩria imwana kuma rũrĩrĩ rwa Maathai kũingĩra rika rĩa Enkipata rĩrĩa rĩratabanagĩrio itũra rĩa Rambo, Kajiado ya Mũhuro. Akĩaria meharĩria-inĩ ma igongona rĩrĩ, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ amorĩtie metĩkĩre kũhĩmbĩria ũndũire wao amu nĩ amwe a ndũrĩrĩ iria itarĩ ciateanĩria mĩtugo, mĩikarĩre na ũndũire wao, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria agendi guothe bũrũri-inĩ. Nakumbuka kabla ya korona kuja, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa azindue utambulizi wa mila hii na UNESCO, United Nation, ambayo sehemu tatu ya mila yetu ilitambuliwa na kusema kuhifadhiwa kwa vizazi vijazo. Ikasemekana mila hizi ambayo ni Enkipata inafanyika leo, Eunoto Orng'esher zitawekwa kwa njia ya kimataifa, vizazi vijazo wajue kwamba mila hizi zilishikilia jamii na ni za maana sana. Gũkũ akĩũria aciari metĩkĩre gũthomithia ciana ciao ona magĩthiaga na mbere na kũrũmĩrĩra ũndũire wao. Na nifurahi kwamba pia hawa wanapitia sherehe hii ni watoto wa shule. Jamii hii sio kama wakati wa kwanza ambaye wale wanapitia sherehe kama hii hawaendi shule. Kwa hivyo leo niseme tunafanya kwa sababu ni likizo, na baada ya likizo watoto wetu wataenda shule, kwa sababu tutashikanisha mila yetu na elimu na Ukristo ili kama jamii na sisi tuinuke kiuchumi. Thengia wa mũrimũ wa COVID-19 gũkorwo ũcũngĩrĩirie gũcenjio gwa thikũ na mĩeri ĩrĩa magongona mao matabanagio, mena mwĩhoko atĩ igongona rĩa kũruithia imwana ici nĩ rĩgatabanio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ gĩta kĩambĩrĩria kĩa rika rĩa Enkipata. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.